Akenya magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mambura ma Easter, atongoria a ndini makoretwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ya mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũcenjia, makĩria rĩrĩ gũkoretwo na nditikĩhĩri iria igũmĩire bũrũri. Ona kũhana oro ũguo, atongoria aya matinaga kuorota mamwe ma maũndũ marĩa maracokia bũrũri na thutha. Na akawapa wafuasi wake akisema, Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Katoliki kaunti-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria akiuga ungumania nĩguo ũcoketie bũrũri ũyũ na thutha kũraya. Mĩario o ta ĩno ĩkĩheanwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK St James taũni-inĩ ya Kiambu. Twarora mũtharaba-inĩ kũrĩa Kristo ombirwo nĩ njĩra ĩngĩ tuona ũrĩa ungumania nĩguo watũmire oragwo, ungumania wa arĩa mamũkunyanĩire, mbeca iria ciaheanirwo nĩguo akunyanĩrwo, arĩa ona amwe atongoria a kanitha, atongoria a bũrũri, a Pilato na Herode, arĩa mabangire na mĩbango ĩyo mĩogomu yao nĩguo mamũnyite na mahote kũmũtuĩra gĩkuũ. Tũhoe Ngai handũ ha corruption tũtuĩke andũ mekũgĩa na compassion ta ũrĩa tũraririkanirio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa aratũkuagĩra mũthenya wa Good Friday. Muheria augĩte thengia ya maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa maũndũ gũcenjia ona kũhana oro ũguo, akĩũria atongoria oro ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo o mũndũ akĩnyita itemi rĩake. Twĩna mwĩhoko, mwĩhoko mũnene atĩ ungumania no tũũhote, no tũcokie waragania, no tũcokie rwendo, no tũcokie ũtungati mũtheru na tweherie aya othe mĩbango ya ũru, mĩbango ya ũiru, mĩbango ya kũnyarira andũ yehere, na gũkorwo na mĩbango ya kũnyitithania andũ, kwambabatia andũ, gũteithĩrĩria thĩ. Kaunti-inĩ ya Mombatha, mũthikabu wa kanitha wa Katoliki Martin Kivuva nĩorotete ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, makĩria akĩmũrĩka thabarĩ cia mũtongoria wa bũrũri nja ya bũrũri kũrĩa akoretwo agĩcaria ngombo cia mamirioni ma mbeca. Kenya mwingi anauliza, je, hela zile anazozituletea zinafanya kazi iliyopangiwa na mtengo wa hela za Kenya, na kama zipo zinaenda wapi? Watu wanaulizana maswali haya. Kwenda kumuthaitha endwa akwa thĩinĩ wa Ngai na mũhoe Ngai nĩgetha twarĩha igoti barabara citũ ithondekwo, tũgĩe na ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, tũgĩe na maĩ matheru. Nĩ mĩaka rĩu makĩria ma 60 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ na maĩ maratherera kwao mĩciĩ. Tũgĩe na electricity thĩinĩ wa nyũmba citũ. Kivuva atarĩirie atĩ mũrigo wa mathirĩ maya mothe ũcokaga gũkuithio a Kenya o arĩa mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na ihinda-inĩ o rĩu bũrũri ndũrĩ ũrahota gũkinyanĩria ũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ngũrani arĩ hamwe na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ a Kenya othe. Kwa sababu deni letu la na nchi nyinginezo nje ya Kenya, deni what we call the national debt, inasemekana imepita kipimo. So ni kama wewe una deni na huku naendelea kukopa kwa jirani, kwa benki hii na benki ile, unaongeza uzito kwa wale unaoishi nao, na hasa Mkenya anayetozwa ushuru, kwa sababu hayo ni lazima yalipike. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.